Jose Gatutura nĩatigĩte andũ magegete na this after gũkorwo agĩka gĩko gĩa kũgegania mũno kũrĩ Samido. Gĩko kĩrĩa kĩratigire nginya Samido we mwenyewe agegete na ahotetwo mũno nĩ gĩko gĩkĩ kĩa Jose Gatutura. As you know, Samido nĩarakorirwo akĩnyitwo nĩ ndwari na he had to postpone the shows that he had planned for this weekend. Na Samido aragĩkorwo akiumbũra ndeto ici atĩ due to unavoidable circumstances, he has to cancel kana postpone his shows to later dates. No Jose Gatutura arakorwo agĩka gĩko kĩa magegania mũno kũrĩ Samido. Among the shows that Samido was set to attend, ĩmwe yao ĩrarĩ kũrĩa mwena wa Kirigiti, no due to unavoidable circumstances, Samido gũkorwo e mũrwaru, ndangĩrahotire gũkorwo agĩkinyia kuo. No Jose Gatutura arakorwo agĩ step in for Samido na gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa Samido aratanyĩtwo gũkorwo agĩkinya kũrĩa Linkers Place, Kirigiti, and stepped in for Samido, akĩrũgamĩrĩra Samido na gũkorwo agĩtigĩrĩra mafans a Samido nĩ maiganĩra, na nĩ ũndũ ũratigire nginya Samido ahotetwo nĩ gĩko gĩkĩ kĩa Jose Gatutura mũno, na arakorwo akĩmũcokeria ngatho cia mwanya for him stepping in on his behalf na gũkorwo agĩtigĩrĩra atĩ wĩra nĩ wathiĩ ona mbere thengia wa gũkorwo Samido nĩ anyitwo nĩ ndwari. Jose Gatutura arauga aca, ndegwĩtĩkĩra maũndũ marũgame, he will step in for Samido, na nĩ gĩko kĩhotete andũ aingĩ mũno, mafans makĩyumĩria na njĩra nene mũno kũ appreciate Jose Gatutura na njĩra nene mũno, kũmwĩra nĩ makena mũno nĩ gĩko gĩkĩ gĩake and also his support to his fellow artist Samido ihinda-inĩ rĩrĩ akĩrĩ mũrwaru, na marakiuga nĩ makena mũno na good job to him nĩ gũkorwo akĩonania wendo wake na support yake to a fellow artist, the brotherly love, na makĩmũ appreciate na njĩra nene mũno. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe and follow us on Facebook for the latest and more trending Kikuyu celebrity news.